Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro kigongona rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroheo ugoci. Ukiri mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna ũtugi wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kwambararia Ngai ũyũ wanjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa kuga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritũ, Jesu mũrũ wa Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki.
ngahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kũhithwo nĩ Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai. We ũhana atĩa na weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũhithe mũno na amũrũĩrĩre mũno ũrĩ o harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ. Twambararie Ngai, tũnenehie Ngai, tũtũgĩrie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ, Ngai akũrathime na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ kũgeretie kũwĩciria ũtukũ ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ weekend yaku nĩ ĩrarĩ njega na nĩ ĩrarĩ menyerere nĩ Mwathani, na nĩ ũmenyereirwo na nĩ ũtugĩtwo nĩ Ngai, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe, ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana ũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha ithuothe tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩ weribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ, ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai, na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, nĩ kũrĩ na kĩeha nĩ ndakorirwo nĩ athuri maigana ũna na atumia. Mwathani arogocwo. Na maheaga ũhoro wa gwitũ mũciĩ kũrĩa njiarĩtwo.
makijira nĩ kũritũhĩte mũno na makijira ta mweri mũthiru o kiumia marathika andũ 7 kiumia gĩkĩ ta rĩu mũthĩ ũyũ kũrĩ andũ 9 matarĩ athike mwathani arogocwo na rĩu mokĩte kũ request mahoya thĩinĩ wa itũra mathaithana thĩinĩ wa itũra mwathani arogocwo na tũgĩkĩaria na ũrĩa twakĩaririe no reke ngwĩre he hĩndĩ ya itherũ netarĩ ya itherũ hĩndĩ ya ng'aragu mũndũ aigagĩra mwana wake kamũtu ahithagĩra kĩhĩĩ gĩake kamũtu mũndũ wa Ngai atangĩũke mũndũ wa Ngai ũkũringa kĩama he hĩndĩ ya kũhitha kamũtu gaku he hĩndĩ ya kũnyua iria rĩa gatete gaku mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigue mũndũ ũrĩa wĩ na maitho ma kuona nĩone Bwana asifiwe sana he hĩndĩ ya mũndũ kũnyua iria rĩa gĩtete gĩake he hĩndĩ ng'aragu yeha mũno mũndũ ahithagĩra kahĩĩ gake mũtu ona tiga nĩ Elija wathire gwĩtia mũtu ũcio no nĩoĩ ũrĩa egwĩka Bwana asifiwe sana akĩmenya na ndetia mũtumia ũyũ kamũtu gaka andugĩre kamwate tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mũtu mwathani arogocwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte no kamũra ĩno ti ya hoi mĩhianano ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũru na wĩra waku ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe akorwo nĩ kamũtu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ mwathani arogocwo tondũ thĩno nĩguo etariĩ Ngai witũ ekũnjaragĩria no ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno ariũ na arĩa ithe witũ arahũkai nĩgetha tũhoe nĩgetha tũthaithane na nĩgetha twĩtane tondũ nĩ kwĩhu na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ hakuna haja ni mdanganye kuonekaga ta gwĩ thayũ no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha na thakame nĩ iraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici theria kĩgongona gĩaku theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha nĩgetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo hũthia rũrĩmĩ rũrũ mwathani tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ ndetia roho mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mwathani njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ũkĩhotanĩra kanitha waku ũkĩrũĩrĩra kanitha waku mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa ũndũĩrĩre ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku mwathani wĩtĩkĩre gũtũhitha wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno Ngai wakwa mwathani wakwa ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki no Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ mwathani tũrũĩrĩre tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku mwathani na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa mwathani twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono
turubirire bara ciothe ni tondu ni uritha Ngai wakwa mwathani wakwa riu ni kurigithitie ni atia no hariwe tutirigitwo ni atia nikio ndirakwambararia na ngagukumia Ngai na ngakwira wi mutheru na wi mutugi gutire hinya ungita waku na gutire thayu ungita waku wanjaririe na mugambo munene wanjira kanitha uyurite maroro ma thakame na ni wega huhe coro njire kanitha wirire nigetha thambio no therio uhoro wa maroro ma thakame Ngai wakwa mwathani wakwa wanjira atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame uguo ni kuri na gikona ni kuri na gitangiko kinene thiini wa makanitha Jehova kanitha nduri urathera kanitha nduri urakinyaniria ithimi nie ndire ndiragacira ona ndire ndirakinyanira ndungata ici itire irakinyanira cia thuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi no ni ndakuhoya muno Ngai ungwiririe undu uyu wi thiini muno nigetha ndaukwo na menyo uria ngwira kanitha waku mahinda ma marigiririo Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa iguatha ringwo ni tha Ngai kigongona kiama kanitha ni uyurite uhinga na ni urakaritio ni uhinga uyu kanitha ni uyurite umaraya ni urakaritio ni umaraya uyu kanitha ni uyurite uragani ni urakaritio ni uragani uyu turaruta magongona matangi kugocithia na matangi guteithia Ngai ndainamiriria mothio makwa uthio wakwa ndahitha kanitha waku huri uregurire na thakame yaku njiguirira tha na uhotanire ta kindu giaku Ngai reke Ngai kigongona kia matuine nginyie kiugo giaku uria gitarie na uria kihana ni njoi ni kihitanagwo nakio miena yothe na yumaga ruhuho no we tondu we Ngai uiguaga we Ngai tondu we Ngai utoranagia ndi guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki atumia aya matikwa ngamia ringi athuri aya matikwa ngamia ringi tondu ni mekuigua mugambo waku na maurumirire anake na iretu na ciana ngenge cia ngenge unjirire no kuhagaiga marahagaiga unjirire ni ikombe ciao marahaka giko ni thani ciao marahaka giko no Ngai kigongona kia matuine harurukia hinya no nene uria umaga gite-ini gio thingu na gio theru hunjirire nginya thani cia kurira ciena giko wanjira ikombe cia kunyuira ciena giko wanjira kindu giothe kihuthagirwo ni mundu kina giko no ndahoya unjiguirire tha na wikire ndumiriri no kanwa-ini gakwa ikinyirire andu aku uria ukwenda muthamaki wa thamaki ni tondu ni uyuritwo ni tha hinya wa gutorania ni waku Ngai wa iguru ni herete mawihia na mawaganu maya ni herete ruo ruru mwathani ni herete waganu uyu Ngai njiguirira tha ni tondu ni uri hinya njiguirira tha ni tondu ni uri uhoti njiguirira tha ni tondu ni utoranagia nigetha kigongona giaku gitikainaine nigetha andu aya matikahurunjuke nigetha andu aya marugame wega kiugo-ini giaku na mature matwaranite hamwe nawe nginya muico wa mahinda ni ndakwenyihiria muno Ngai wa iguru ngihoya gutherio na kwamurwo niwe ngihoya guthererio kigongona giki mwathani tondu ni gigutuma andu aingi moimio kombo-ini ni gigutuma andu aingi makumenya na magutaukwo ni gigutuma andu aingi mohoro ni gigutuma andu aingi moimiranie ngoro nawe na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndi moko-ini maku athuri aya me moko-ini maku atumia aya me moko-ini maku anake aya me moko-ini maku airetu aya me moko-ini maku hona ciana nyinyi twahoya kuhithwo Ngai hunjirire nduma nene ni kurekererio thi ng'aragu nene ni kurekererio thi na riu Ngai kigongona kia matu-ini ndire na nganja undu-ini uyu nduri wahitha ndundu ona iriku nduri hindi uri weka undu utanjariirie ngakena na ngakugoca na ngakwambararia ni tondu nduri wahitha ndundu hunjiriirie uhoro wa ng'aragu uria Ngai kigongona kia megutherema yambiriirie mabururi maria mari na nja icoke ingire gitaro-ini giki kia Afrika na wanjira ni gukugia nduma nene ni gukugia ruo runene ni gukugia mbugiririo nene andu ni mekwambiriria kuringika ni nyota tondu mai ni mekwagithio hinya muthamaki wa thamaki irio ni ikwagana ni ikwagithio kiene no wewe Ngai ni tondu mahuru maria mahuthagirwo riria matwaragira Elijah gia kuria matithirite riera-ini ndakwenyihiria muno Ngai wa iguru ndakwambararia muno muthamaki wa thamaki uhithe kigongona giaku uhithe andu aria mari aku
umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ng'aragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua-tha. Iguĩrĩra andũ aku tha, we waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Nĩ Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩna, indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ. Watwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe ona ũmwe ũkũũra tiga wagwĩte Mwathani.
Ngai roru roro nĩruo ũnengerete kũrĩa Jeremia aroiga roru roro Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ roru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ rũkĩrĩha. Jehova gitĩra roru rũrũ, gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ ĩroro roru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.
kĩawe Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo rĩ rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Jose nĩ ũkũrora kĩrĩa kĩu message ĩyo ya Pauline Njugi nĩgetha ũmenye nĩ atĩa aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru. Ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa onengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩciona ũthamaki wa Ngai. Nĩonengeretwo mũthuri, nĩonengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩona ũthamaki wa Ngai. Nĩonengeretwo mũrata, na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩoimĩra na nĩona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩoimbũra na nĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũũru, we tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩthĩiniĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesũ Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire, tiga mũndũ wagwĩte, hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno,
nigetha utigirire ni rwathoma na ni rwaikara wega ona ni uraruthukumira muthenya na utuku no tarekei tugarure hanini tutigirire ruru ri ni twaruhanda kigongona-ini kia Ngai. Ciana ici ciakuhetwo ni Ngai ri ta citonyie uthamaki-ini wa uria uri hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona guciara na guthomithia na gwakira ciana manyumba, tareke cingire uthamaki-ini wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni andeithie na aguteithie umenye wina ruru nengeretwo reithie, kana ni muoyo umwe, kana ni mioyo iri, kana ni mioyo itatu. Ucio ni kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Ni kanitha wa mahinda maria turi na ni kanitha uria wi thiini wa kiugo kia Ngai. Andu eri kana atatu. Ngai witu ni atuteithie ndungata na ngombo cia wira wa Ngai tutikae kuhurunja ruru. Ni njui wihariirie kuhurunja ruru wihariirie kuhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo, no nĩ ũkũũrio rũru rũu rwĩha. Rũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rwĩha. Rũru rũu ndakwĩhokeire rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre kũ nĩ ndĩrenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ, kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo? Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire, kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na betha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo to no twĩhokeirwo cio tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rũru rũu rwĩha gĩthirĩ? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana nĩ wakĩrorire?
ndakwihokera mutumia wa ndigwa ri no mureithirio ria kwagiriire no wamuheire gya kuria na gya kunywa kana wamutuire mukaguo ndakwihokera muthuri wa ndigwa ri wekire atia nake ndakwihokera mundu utari na hinya ri wamuthinikanirie niki Mwathani arogocwo ndakwihokera andu aria makoragwo maciaritwo matari akinyu ri waririe ati uhoro wao waririe ati iguru riao woigire uyu ni mukigu muno uyu ni muritu muno ni ati awaririe iguru ria andu acio Ngai akioya andu ayo othe mekuo na me njira-ini ciake na me kigongona-ini giake wehokerwa thini ri wamathinikanirie ni tondu matingihotha na gatururu wehokerwo itonga ri wacinyitirie ugeni tondu ni itonga wagiire na muthutukanio wa iruka niki Mwathani arogocwo ndakwihokera andu aria mataiguaga ri no atumire maigue mugambo wako Ngai witu ni mwihokeku ruru ruria ngwihokeire rwiha Bwana asifiwe sana tondu kiu kiuria ni tukurio ari na rithe witu Bwana asifiwe sana uthamaki wa Ngai twiragwo ni kiugo kia Ngai wega ni waria mahana ta ciana ni urabatarania kwinyihia muno na ngoro yaku kwa accommodate maundu mothe no gutire pride yonekete nene teria ikigongona-ini ni ndingikwo ndingihutio ni mukunjitekia ngumuikiria mwaki we ngoro ici irathirikanio gaikirio mwaki ni ciao ngoro ici irathirikanio ikahoerwo uru ni ciao na tondu ci muoyo ri githe Ngai witu ti waria me muoyo cio tingwire mutharabaini ngoro ici tikwireirwo mutharabaini Ngai witu arotuiguirira tha ariu na rithe witu tumenye o mundu hari ithenya riria arugamite wira-ini wa Ngai o mundu hari ithenya riria arugamite wira-ini wa Ngai muthuri umwe waria marokite kunyona ni tondu wa mahoya maitura ni umwe waria manaria uru muno iguru riakwa ni umwe waria manaria maundu meruo muno magukugereria ruo-ini ni umwe waria wanoya njuguma magakuhura matego gutigithiria ono kadesiritie no bara Bwana asifiwe sana kimuria atungatiria ni mumahete horo uyu nogona athuria makanitha matiganite manyitanite icagi-ini makoiga ni tuthiei tukamathie riu kirira ni horo mwihu itura gukorwo mweri ni rirathika andu bote kindu ti horo wa ithako andu 10 andu 9 kiumia giki ti horo wa ithako tajirai atiriri ndungata cia Ngai turiuragirwo kwa Ngai riria kwagia nduma turiuragirwo kwa Ngai riria twagia thina ino ni thakame ya muru wa Ngai twamitua munanda twamitua ndivu ni thakame yaitikire mutharaba iguru thakame theru twamitua ndivu iria ingiragwo ni ng'ombe o kiumia rita rimwe ni undu wa nguha ni thakame iriku turanyarara
mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahuthia ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoigire ũbabanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nĩyo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana o ta ithuĩ, nĩ kũhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũtharaba mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ, andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ariũ na aithe witũ nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ ima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria, nĩ gũkera ũkathĩ na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ, me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ. No ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gikombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahura ũguo na ticio. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩ aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda
ria ndu gwinyihiria Ngai na gwitigira Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Na ni ui he hindi turabatara gucira, tiga riu kuhunjia gucira. Wona Isaia akiuga ukani tucire, ariu na arĩithe witũ nĩ tũrabatarania gucira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gucira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira, ariu na arĩithe witũ. Nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gucaria muoyo ũmwe tu, gucaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti, no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga, tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩithe witũ, na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ, matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ, atĩ ũhoro ũyũ ndĩũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ndĩroreire kiripu cia andũ makĩaria ũhoro wa BBI, ndĩraiguĩrĩra kanitha wa Ngai tha. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ hĩndĩ prophecy Kenya irarekererio. Jihadharini sana. Ũhoro ũcio Ngai awarĩtie na agakira. Ngai arĩtie na andũ ake na agakira. No andũ aingĩ marenda kũnyitĩrwo gũkũ, tondũ andũ aingĩ marenda manyitwo mĩgwate meciria. Mũnaiya aya nĩ marĩtie ũhoro wa BBI na nĩguo gwathiĩ nĩgetha mũikio irima-inĩ rĩa mũro. Ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ matarĩ na njĩra. What for? Rĩu tondũ marathĩtie ũhoro wa BBI arabu ko taraguũrĩrio ũhoro wa gũka kwa Mwathani, ũraguũrĩrio ũhoro wa BBI ndagĩka-inĩ ĩno, wĩ mũcerere.
rimucerere riri ni ihinda ria kanitha utaukwo niki turabatara murwaru ri ndagika-ini ino ri arabatara ki murwaru twi nake ri niki arabatara ndagika-ini ino murwaru uyu arabatara riri dawa cia painkiller ni aheo cio kaito ni mwihokeku mutirona uri iguru rihana na uri iguru riraria kweli uhoro uyu hithitwo imenyi na njuhiga ukaguuririe tukengena aria matari kiene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuhotanĩra. Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atĩa, aroiga twĩke atĩa. Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo. No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ meciria wa aya nĩ andũ a Ngai biũ, no twĩ irima-inĩ rĩa mũro ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthirĩ wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame, ũiyũrĩte gĩko, mararĩra thani ciĩna gĩko, ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko, na nĩgũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Yoima ũguo mũthenya wa mbere nĩguo twamĩkanjire na tũgĩkira, tondũ igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩaririe. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ, na tũkĩhoya mũno. Na nĩkĩo mũini ũrĩa mbateithirio nĩ Ngai to mahoya kakakaka mbugwĩro ikaga. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũririkana tondũ nĩ mandirikanĩtie ũhoro ũcio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Rĩu mũgĩcoka kũrehe ũhoro tenga BBI ndaigĩte nĩ gũcererwo. You are very late. Tiga kũmislead kanitha wa Ngai wĩ mũtungatĩri. Nawe wona ũguo wĩ mũciriko ũkamenya ũyũ atũrorete irima-inĩ rĩa mũro, tutatoka hapo. Unajitoa. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ. Na nĩ hĩndĩ ũrĩa mera rĩu nĩ wakĩmenya nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomira tũroiga nabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. No kandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ĩkinyĩte ndamwĩrire maũndũ matatũ. Mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩoigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha, ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Yona rĩu ũcio nĩ roho wa Petro
maundu macio matikana gukore ori coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo tondu guo niguo maandiko maroiga. Ng'aragu nĩ kũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ kũgĩa. Andũ nĩ megũtururirwo nĩ njĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururirwo nĩ njĩra. Ona werwo ma maĩ marĩa matuthurirwo gĩthima-inĩ kĩa Birisiba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota. Agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na ithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai ũkai tũcire? Maroro macio Ngai arona twĩna mo rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhonokie. Ngai atũhonokie. Ngĩmwĩra vaccine ĩgũtuĩka document. Ĩgũtuĩka document thĩ yothe. Angĩmwĩra mokĩre. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mũmena Kristo nĩ arĩkĩtie wĩra wake. Rĩu nĩ gũtaha arataha. Ngai witũ arotũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ atũhotanĩre mũno. No harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũtumia ũmwe wĩtagwo Win, mena mũthuri wake gwĩtwo Mũniũ, marĩ Amerika, atĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ rĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ, kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa matu-inĩ. Danieli akiuga na kiugo kĩu ndikĩgwetaga ngaigua mwĩrĩ wakwa wacenjia. Atĩ kũrĩa matu-inĩ wandigwĩciria nĩguo tukaga itagwetete kiugo kĩu maita 20. Atĩ kũrĩa igũrũ matu-inĩ kwĩ Ngai. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Kũrĩa matu-inĩ. Rekei ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũkwĩonania. Kwĩ Ngai ũkwĩonania. Na haha ũnyite wega. Na Ngai ũyũ areyonania rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maramumbũra na manaroho na arĩa mamũĩ. Na rĩrĩ ndagĩka nyinyi ici itigarĩte mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Mũndũ gwĩtĩkĩra kumbũra na kwanĩrĩra kuga nĩ ndatherio na nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa na nĩ ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩgiria tumĩranie ngoro na Ngai? Nĩ thahabu na fedha na ti ciaku, nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikaigue mwĩna thĩna. Kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai.
na rikorwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, na rikorwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, na Ngai rĩ arahotanĩra ũthingu wake, Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekũhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha, Ngai nĩatũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko, ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko, athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Haleluya. Twambe tuheo rwĩmbo mũcemanio wanyu na Ngai. Usemania wanyu na Ngai, uwe
Hallelujah. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega mũcemanio wanyu na Ngai. Nĩ ndona advert icio iraingĩra mbere ya kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, nĩ tũgũcithengia. Ithuĩ tũtibatarĩte mbeca, nokorwo nĩguo igĩthiaga, but wĩna right ya gũcikanja wĩta mũndũ mwene channel. Niĩ ndikĩrĩ ndĩrabatara kũrĩhwo nĩ YouTube. Igũrũ nĩ rĩndĩhĩte kĩrĩa rĩndĩhĩte. Gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 nĩ kĩnjiganĩte. Mbeca iria mũrutaga haha mũhothi wa ciringi 15 nĩ cinjiganĩte. No ndikwenda gũkorwo ndĩ biacara-inĩ mwena-inĩ wa YouTube. Tondũ advert icio nĩ ciongagĩrĩra value na ikarĩha mbeca nyingĩ mũno. Tũtikwenda kĩndũ gĩgũtũhĩnga wĩra-inĩ wa Ngai. Noguo nĩguo ndĩroiga. Njũĩ andũ aingĩ nĩ maciendete mũno, no reke niĩ cikare itirĩ ũndũ irandeithia. Ndirĩ na budget ya igũrũ mũno, ũndũ igũrũ rĩingĩremwo nĩyo. Budget yakwa nĩ hũthũ, tondũ baba nĩ amĩhotaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ twarĩ na producer wakwa na no ya IT witũ nĩ ekũmenya ũrĩa egũgĩka. Tũtiramenyete nĩ iroka, no nĩ wega. Na nĩkĩo ndamwĩrire tũcire, na ngĩndamwĩra tũcire, nĩkĩo ndĩmwĩra mũrĩ arata. Nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio. Twacikanjĩra haha. Ithuĩ tũtirĩ advert tũrenda. Ũguo nĩ igũthengio. Hihi gũkiuga tukio mũthĩ na rũciũ, Jose nĩ egũkorwo acithengia. Ke twatua kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai direct. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ irĩhaga na ikarĩha mbeca nyingĩ, no ndirĩ na bata nacio tondũ Ngai ndaremetwo nĩ niĩ. Ndikwenda kĩndũ gĩkũhĩnga mũndũ ũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkambaga kuona ka aca ingĩra direct ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na no tũ mistake twakĩgeire hanini, na nĩ njũĩ no igũka wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndiracibatara, nĩ ikũrutwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Noguo tweranire na Reverend Rachel kuma from the word go. Tukĩrana ithuĩ tũtioka mĩtambo-inĩ gwetha mbeca na YouTube, tuoka kũhunjĩria andũ a Ngai. Tondũ nĩcio itũmĩte andũ marume Ngai ici advert. Tondũ wagĩa na advert nyingĩ ũgakĩrĩhwo mbeca ũgatũrĩkĩra andũ matũrĩkĩire Ngai. Haiya. Bwana asifiwe sana. Ikorwo itarĩ na advert ona ĩmwe. Noguo nĩguo mũtiremetwo nĩ kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai. Mabataro makwa baba witũ ndaremetwo nĩmo. Na budget yakwa ndĩngĩiganĩra harĩ YouTube, no iganĩire guoko-inĩ kũrĩa wanjĩtire na guoko-inĩ kũrĩa wathurire. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega nĩ tondũ wa comment icio nĩ njega mũno, na nĩ mwaka kanitha wa Ngai handũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwatura kanitha wa Ngai ũguo mũtinamenya fiu. Na ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia mũno tondũ nĩ ũndũ mwega. God bless you. Hallelujah. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa mahoya ma thikũ 21, na nĩ mũraririkana maũndũ marĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ wamo, tũkĩgerera thĩinĩ wamo, na tũgakorwo tũkĩhoya na tũgetĩkia Ngai mũnene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ndĩrerirwo nĩ mũndũ nyongerere na therie. Aranjĩrire niĩ ndĩ mũciari. Nĩ nginyĩte makinya maya na maya. No wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrabatara ciana ciakwa itikanakorwo nĩ maũndũ maya
na itikatakwo nĩ maũndũ maya. Tacokera rĩngĩ na wanĩrĩre atĩrĩrĩ mũhunjia, tondũ nĩguo njĩtaga. Maroho maya me rĩera-inĩ, aciari aya maga gũthara ciana ciao rĩ, nĩ ikũmahutia, nĩ mekũmahutia. Na githĩ ndiakĩanĩrĩra o rĩngĩ. Nĩ tũgwĩtigithũkania na ihumo citũ, tondũ nĩ matũũra maitithĩtie thakame. Na ithuĩ tũrĩ amũre na tũrĩ atherie. Ririkana Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, na akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. Mũgambo ũcio ndaũragĩire Isaka, ndaherire mehia igũrũ rĩa Isaka, ona ndarutĩire Isaka igongona nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na nĩkĩo o ũndũ ũcio wakorire mũndũ ũgwĩtwo Isaka, akiuga Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Ũguo mũgambo ũcio warĩ rĩera-inĩ. Rekei tuohorwo na tuohoke hamwe na ciana citũ. Ciana citũ tũcinengerane moko-inĩ ma Ngai, na mĩgambo ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ tũmĩũragange yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na tũrutĩre ciana citũ magongona marĩa magĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tuima Jeremia 13 kamũra-inĩ ga 20. Na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8 kamũra-inĩ ka 2. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ngwendaga tũcokie o verse 1. Itoĩ kana mwĩ comfortable na ũndũ ũcio. Mwanjĩra tũthiĩ na mbere niĩ no gũthiĩ. Niĩ ndĩkĩrĩte o rĩu Mwathani. Ithuĩ ngĩenda gũtuĩka mũnene tu wĩnyihie wathĩke na ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo. Ngwendaga kiumia gĩkĩ twambĩrĩrie Jeremia 8 na twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere o rĩngĩ, na ngwĩciria twĩ hamwe. Na Ngai witũ amũrathime. Na ndakena nĩ ndona Mĩrĩ Gĩtagi ũmũthĩ nĩ anjarĩria. Nĩ ũngiragĩra mũno Mĩrĩ, nĩ ũkiraga mũno rĩmwe, na nĩ wega kwaragia ngamenya ũkĩrĩ ũkuo. Ngai akũrathime. Thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalemu, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana. Nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Tareke ngwĩre, harĩ ũndũ ũmwe ndĩreciririe ũhoro wa kiugo gĩkĩ, na ũhoro wa andũ gũthikũria maroho ma andũ arĩa makuire. No ririkane nĩ ndamwĩrire ona mwaka ũyũ ũngĩ weterere nĩ ũkũigua andũ magĩthiĩ tũburi-inĩ twa andũ arĩa makuire me igweta. Ũhoro ũyũ kũrĩ andũ wararakĩire mũno na ndiamenyete, na nĩkĩo kĩratũmire nyende kũ request ndĩũcokera rĩngĩ. Na kũrĩ andũ wahutirie mũno, andũ me igweta matũmĩirwo clip, na ngiuga ndiragarũra. O ũguo tũmĩtwo ũguo, hivyo ndivyo iko na ndivyo itakuwa na ndivyo inakuanga. Ngĩrwo kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrirwo, reke andũ aya meyonere tiga kũmonera. Ngĩmera nani nĩkĩo ndĩ haha ndĩ ta maitho ma Ngai, nĩgetha nyonere Ngai.
maundu maria mari kuo tondi kwenda gugaikara ndi munabii mugegearu utaramenya uria kuhana. Angikorwo ni murona ni ndiramonera ni Ngai ndironera ti aya, ngamahe maundu maria meho na maria me thiini muno. Bwana asifiwe sana. Nigetha mamenye ndietiga kuonera uria wanjitire. Angikorwo ekuhuthira ta ritho riake reke ahuthire. Angikorwo ekuhuthira ta maitho make Ngai huthira. Githe ndiri beco yaku huthira. Na ndukanaguoyohio ni mundu ati tondu ni akona security inya na micinga iri mwena na mwena uyu na security cina micinga ina kiria guku guo. Ndukana makio ni mundu rithathi no ngiguthwo imwokwe kana hiyo na kihuthie wira kuhure nyingi tata ukuo rimwe ukone Ngai. Ndukana cenjie mugambo woria wagwitire ni tondu wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndukana cenjie mwaririe wa kiugo kia Ngai ni tondu wa tho. Ndukana cenjie uria waigua iguru rioiga ugarure nigetha ukenie andu matikore kanitha, mere more kanitha, wambie wakitaka kwenda waende. Hau uri warehirwo ni Ngai tondu Ngai ena mubango mwega iguru riaku, na hari na uria Ngai arenda gukuhuthira, na hari na kiria Ngai akuigeire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uguo ndingicenjia na ndingigaruruka. Na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukira Ngai ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona ninjikite ona. Ndigwitigira andu aya. Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi yo ngiaria ni ndatondoiraga. Mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda. Ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire, andu a makerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo. Noguo ndoiga. Na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe. Riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba. Kirindi nikio gietirie Baranaba. Bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini. Tigai kuga muohorerwo Baranaba. Tigai kuga muohorerwo kimaramari. Tigai kuga Baranaba arekererio. Uthamaki wa Saulu wanoigererio. No Ngai agitumo akira Samueli
ugutura ucayagira Saulo nginya ri na nä ndä må tuä akoima kanua-inä gakwa. Muthamaki wa gwĩtio nĩ andũ aikaraga ta andũ na aikaraga ũrĩa andũ marenda, no akũneanwo nĩ Ngai aneanagwo nĩ Ngai na agaikara ũrĩa Ngai arenda. Na Baranaba ndegwathana bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe mũthamaki ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, tondũ mũthamaki witũ arorete kũritaya. Na mũtige kũhaka mũthamaki ũyũ ndoro, rekei arĩkie tamu yake, tondũ nĩ arutĩte wĩra. Na rĩu ũhoro ũcio woimana kũ Mwathani? No ta thikĩrĩria ũigue, ihinda nĩ ikinyu andũ moimagare mathiĩ rĩu makarongorie ngai cia mĩhianano, nĩgetha maroho macio moke mahurunjĩrwo andũ mekĩrwo rwĩmbo rwa mũndũ kanua handũ ha rwĩmbo rwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu hau ona ndioigĩte na nĩ ndongerera. Amen. Niĩ nĩ njiarĩte na nĩ nderaderete, ndiagĩte ciana ingĩaga nyingĩ mũno, ndiagĩte ciana ithatũ cia kĩroho cia kanitha wa Ngai, andũ atatũ tu mangĩrũgamia kanitha wa Ngai. Ndirĩ ho kũhitha ma na ndirĩ ho kwaga kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Na guoya ũcio ndirĩ, okorwo ndũrĩ wamenya, as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo niĩ. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũburi tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ, ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩa ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩthi gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane.
mutikae tareke inde mwire ndo mwe ona mungiona ni ndakua umuthi to tikuga ni tugutura ndukana inamirire kiimba giaku kegithie githiko Ngai ni atigana na nie Ngai ni waku we watigwo muoyo Ngai witu ni mwihokeku muno na andu magithie ati ni mwire marona magogona maria marutagwo ma kugemererio ni matuhu buffet iria iriagwo kuo ni cia tuhu kiria kirabatarania ni kiugo giki kiria gi thiini wa ngoro yakwa na kiria gi thiini wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo thi gukorwo ihana na niguo gukorwo etarie tondu andu maretha uthamaki na maretha ite cia guikarira no hoi wa mihianano no horo wa warahuri wa maroho na maroho maya ni matonyetio makanitha-ini ni mekunina athinjiri Ngai mwaga kuigwa na mwaga kwimenya tondu ni wega gwitaukwo na ni wega kwimenya. Ngai ni atuiguirire tha. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini kama gogona mothe mekurutwo twetigithukanitie namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gatagati-ini kama roho mothe meguthi kwarahurwo ithuĩ tutire thiini wa Mwathani na tutinyitanĩire na andu aya uhoi-ini wa mihianano. Ithuĩ tũrĩ kiugo-ini giaku Baba witũ tondu wi mutheru na wi mutugi. Tutigithukanitie na andu aria mekuohwo meciria ithuĩ meciria maitu matikuohwo tutiko brainwashwo ni twarega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe kuri Ngai uria twendete na Ngai uria twitikitie thiini wa ritwa ria Jesu. Magogona mothe mekurutwo makwarahura mahindi ma thamaki ya Juda makwarahura mahindi ma athinjiri Ngai mathie makarahurwo nigetha mamekire hinya wa kuhota guka gwetha ite na maundu maria mangi ithuĩ tutire ho magogona-ini macio na twahitha bururi wa Kenya na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Magogona maya mothe matiekinyanira na aria mekumaruta na aria mekumahanda Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ukimomora magogona mohoi wa mihianano mamomoranirie hamwe namo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria moimagaraga magathie mabururi ma nanja kugira ogona oraguri ni tondu wa guka kunyita meciria ma a Kenya nigetha mamaikirie kura torio turaga muoyo njira ciothe ikugererwo airport citu kana ni migithie ikuhuthirwo kana ni ndege ikuhuthirwo kana ni njira cia maini ikuhuthirwo kana ni njira cia barabara. Ngai wakwa maingira bururi-ini wa Kenya twathatia magogona mao thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citu cia ndege twacithĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Njira citu ciothe iria igeragwo cia mithiire cio kuina ukinyaniria twacithĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Kumagara na moimagare no magicoka Kenya me thakame-ini ya Jesu Kristo gutire maundu mao mego succeed thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kuria magiragwo tutiragiria magiro tondu metikitie ngai icio no bururi uyu wi moko-ini maku Mwathani. Bururi uyu wi moko-ini maku wi uthamakaga na wi uri hinya thiini wa ritwa ria Jesu. Na ithuĩ tutikuohwo meciria na tutigwitia muthamaki uria andu marenda tugwitia muthamaki uria Ngai ugutuhe thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ni uri hinya tuhotanire Ngai tutiguthie na kuria kirindi kirorete tuguthikiriria mugambo uria umaga kuri Ngai nawe Ngai utuhotanire maundu-ini mothe no rwe mbara ino thiini wa ritwa ria Jesu.
Ngai tuiguirire tha na Ngai utuhotanire. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma famĩlĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ, no ũrũĩrĩre no ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesu Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Na twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa a Kenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Kenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka na hinya waku wonekane, ũtonania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Mũthamaki ũrĩa ũthamakagĩra andũ ake atarĩ na guoya nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũtamakagio nĩ gĩkuũ, ũingĩraga nginya kaburi na akariũkania, nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũthamaki ũrĩa ũingĩragio mungu-inĩ akariũka mũthenya wa gatatũ, nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũcio nĩwe tũkũinamĩrĩra na nĩwe tũgũtungata, nĩwe tũgũtũũrĩra na nĩwe tũgũtũũra twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makũrutĩrwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano, ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai, na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũrĩa kũnyarirwo
ciothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ituria mbura nĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Ngai we mũhihi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ
kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda.